Nĩ tarĩki 3 mweri ũyũ wa gatano na nĩ mwaka wa 2026 ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku wa kiumia watindia wega kuma rĩrĩa warahũkire, wathiĩ kanitha, wathiĩ mĩhang'o, wakindĩria gwaku nyũmba kũringana na ũrĩa ũgũgĩkaga. Ngakĩhoka maũndũ marĩa mothe wagĩtinda ũgĩka hwainĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkĩrĩ na mahinda mega kana ũkiuma na mahinda mega. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega kuma twĩrĩgane mũthenya wa aramithi, na rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, na ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia o ũguo ũrona ngĩkũhe smile nĩ gũkiuga maũndũ mothe nĩ mega, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrakĩambĩrĩirie mweri ũyũ wa gatano o wega. Thigũkũ yaku ya Labour Day ĩrakĩrĩ njega, na rĩu tũkĩharĩrĩria gũgĩkorwo tũkĩingĩra kiumia kĩerũ. Ngakĩhoka nĩ wĩharĩirie gũgĩkorwo ũgĩthoma ũkĩmenya ũrĩa tũngĩgĩikara twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũkũrora maũndũ mangĩ nĩ tondũ no maũndũ ma mwĩrĩ, no ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa gatano ũkoragwo mweri wa awareness ya mental health awareness, na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria maũndũ ma ũgima mwega wa meciria, ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Mũndũ ũcio ũremetwo gũtiga, hihi no ende no ndaramenya angĩambĩrĩria kũ, we wĩ hau no wende gũtiga njohi, gũtiga thigara na indo ingĩ nyingĩ no ndũrahota. Ũmũthĩ ugaga nĩ watiga, rũciũ ũgekora nĩ ũcokire o harĩa. Nĩ ũkwenda gũgĩkorwo ũkĩmenya nĩ atĩ ũngĩka ikinya rĩrĩa ũngĩoya na nĩgetha tũtige gũtinda tũkiuga indo ici nĩ ciokire kũnina andũ na gũgĩkorwo hihi makĩkĩninwo nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũgeni ũrĩa egũgĩkorwo agĩtũtara, agĩtũmenyithia, na nyingĩ tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩgĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wa meciria. Ikia woni waku kũgerera namba ya WhatsApp ĩgĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na no ũrie kĩũria kana wĩikie woni kana hihi ũtũmenyithie kaũndũ karĩa ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Na to ũguo tu, nĩ amu mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, ona mwena wa YouTube ũgandĩka Kameme TV nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra wega ta wega, na X nĩ Kameme TV Kenya. Mĩena yakwa yothe ũguo ũrakĩnjĩta Wangari wa Njenga noguo ũkũngora mĩena yakwa yothe ya ũkinyanĩria na maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Koguo kwa ihinda rĩrĩ reke ngĩgĩkorwo ngĩgeithia mũgeni witũ agĩkorwo agĩtwĩra etagwo atĩa, arutagĩra kũ, agĩkoragwo agĩka atĩa mwena ũrĩa akĩrutagĩra, akoretwo atĩa kuma twĩrĩgane, nĩ tondũ nĩ twĩkĩrĩga gũgĩkorwo nake studio na maũndũ maingĩ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Wangari. Ngakena gũgĩkorwo ndĩ nawe hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ karibu sana gũkũ gwitũ. Asanti. Oh yes, ngwĩciria twĩrĩgaire nĩ mweri mũhĩtũku kana mweri na nuthu. Mweri na nuthu. Na rĩu nĩ ndĩrakĩmenya nĩ wĩharĩirie gũtũmenyithia maũndũ merĩ matatũ. Mũno ũgima wa meciria nĩguo watũrehe haha. Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũthaitĩra mũno. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ Wangari. Ngĩambia twĩre wĩtagwo atĩa. Oh yes. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Robert Ng'ang'a kuma thibitarĩ wa Living Hope for Mental Health. Living Hope for Mental Health nĩ thibitarĩ ũrĩa ũrigitaga andũ arĩa mena mathĩna ma meciria, na makĩria mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Na thibitarĩ ũcio wĩ kũndũ gwĩtagwo Kahawa West harĩa hakuhĩ na Kamiti Prison. Kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra ũcio, na maita maingĩ Wangari nĩ njugaga nĩ Mathare kanini. Twĩna ndagĩtarĩ a meciria, twĩna ndagĩtarĩ a ũtarani, na twĩna ndagĩtarĩ a kũrigita mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na nĩ wega ona njĩre mwĩroreri witũ atĩ twĩna thibitarĩ ũcio wa meciria na twĩna rehab kũu. Thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio rĩ, tuona mũndũ ũyũ ndangĩinũka nĩ aragia andũ kũrĩa mũciĩ, tũgagĩikara nake gũkũ tũkamũthondekera kũu. Koguo nĩ thibitarĩ wa meciria na wĩna rehabilitation thĩinĩ waguo. Kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra, kũu nĩkuo ngoragwo ngĩrutĩra wĩra. Nĩ niĩ director wa thibitarĩ ũcio, na kuoguo ngoragwo kũu full time, na wĩra wakwa nĩ kũrigita meciria.
nĩ kũrigita meciria kana mathĩna marĩa magĩkorwo marehetwo hihi nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ meciria kũhotoma. Na mathĩna macio rĩ nĩ ta macio wa gweta, ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ũhoro wa kũnyua njohi, na no mĩrimũ ya meciria nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa hihi kĩ-bamĩrĩ kana genealogy ya bamĩrĩ. Mĩrimũ ya meciria nĩ yũkaga Wangarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ agereire. Koguo mĩrimũ ĩyo yothe nĩ tũrarigita na nĩ tũrigitaga, no makĩria mũno twegemeagĩra ĩrĩa ĩrarehwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩrimũ ya meciria rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi? Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo ĩrehagwo? Kuma hau rĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ magĩa na mĩrimũ ĩyo rĩ mabihevaga atĩa, magĩaga na mĩtugo ĩrĩkũ? Kuma hau twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ angĩteithio atĩa akĩgarũrũke, angĩthondekwo atĩa nĩgetha agarũrũke? Rĩu maũndũ macio nĩmo ingĩenda ũmũthĩ tũrore ikinya gwa ikinya, na nĩgetha tũhote, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ tuokĩte na mũirĩtu warĩ na thĩna ũcio na tũkamũthondeka na akagĩra, na rĩu agoka kũruta testimony yake na wĩra ũrĩa rĩu arakĩruta mahinda-inĩ maya. Koguo rĩ nĩ tũrĩthiaga tũkĩtaragĩria nĩ ikinya gwa ikinya. Na Wangarĩ nĩ ngwenda gũkwĩra, na nĩ ndakwĩrĩte mũthenya ũcio ũngĩ, mũndũ nĩ gatagatĩ ka matũ. Mũndũ nĩ haha gatagatĩ ka matũ. Haha hangĩaga gũkorwo he sawa, magũrũ macio maku gũtirĩ wĩra mangĩruta wa bata, moko macio maku gũtirĩ wĩra mangĩruta wa bata, ona mwĩrĩ ũcio waku gũtirĩ wĩra ũngĩruta wa bata, angĩkorwo haha hatirĩ sawa. Koguo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ gatagatĩ ka matũ. Mũndũ nĩ meciria, tondũ meciria macio nĩmo factory ĩrĩa ĩkontrolaga mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe na maũndũ marĩa gwĩka. Koguo rĩ no nyende kwĩra mwĩroreri witũ ndagokĩrĩrie hau gĩtĩ kĩu aikarĩire na ndũgacenjie mĩtambo, tondũ nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno makahota kuma gwĩthara, tũkahota kũmathara kuma ũgwati-inĩ wa mĩnyororo ya njohi na ndawa cia kũrebia, na koguo makahona mĩrimũ ya meciria. Tondũ andũ acio maita maingĩ Wangarĩ ũrĩa maugaga atĩ nĩ kũrũa, nĩ gwĩtua atĩ mangĩtiga njohi no mahone. No tugaga atĩrĩrĩ, tũngĩreherwo mũrwaru ũcio rĩ kũrĩa gwitũ rĩ, we ũtũrehagĩra tondũ nĩ aranyua njohi, no ithuĩ tũtimuonaga na kũnyua njohi tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũratũrehera ndakĩnyuĩte, kana akorwo nĩ ekũnyuĩte rĩ kuma hau gũthiĩ na mbere ndekũnyua. No ihinda rĩrĩa tũgũikara nake tũkorwo tũgĩthondeka kĩrĩa gĩthũkire thutha wa kũnyua njohi, kĩu gĩthũkire nĩkĩo tũkwamba gũthondeka. Na kĩu gĩthũkire rĩ kĩa mbere gĩkoragwo gĩkĩ meciria, tombo nĩguo wambaga gũkorogocana nĩgetha rĩu ũcoke ũkinyĩrie magũrũ maku mage gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, ũkinyĩrie matũ maku mage gũthikĩrĩria ndeto iria ciagĩrĩire, tombo ũcio ũgakinyĩria mũnungo waku ũkanungagĩra indo iria citagĩrĩire, wanyita, moko makoya indo iria matagĩrĩire nĩ kuoya, wanyita, tondũ tombo nĩ wĩkire atĩa, nĩ ũkorogocanire. Koguo tũngĩhota kũmenya nĩ meciria, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrehirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, wahotomia meciria maitũ, wahotomia tombo witũ. Tombo witũ naguo rĩ wambĩrĩria kũheana information, tondũ tombo nĩguo ũheanaga information. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩkunywo kũgũrũ gũtimenyaga kana nĩ gũkunye, tombo nĩguo ũmenyaga. Rĩu hakiri ciamenya igacokia information na ihenya mũno through nerves, ikera kũgũrũ eheria hau ũrakunywo, weheria ũgatiga kũigua ruo. Koguo tombo ũngĩkorwo ũtarĩ ho, nĩkĩo wonaga Wangarĩ no nĩ mũrĩu, kurĩte mbura nene mũno akagwa mũtaro, maĩ maroka mamũgereire igũrũ na ndaraigua heho, tondũ breakdown ya brain nerves na mwĩrĩ itira connect, itirarĩkia waya, itirarĩkia mwaki. Koguo ciaga kũrĩkia mwaki rĩ nĩkĩo wonaga nĩ ũraigua Wangarĩ mũndũ wa bangi nĩ atemagwo agaikara agathiĩ kũndũ ta kilomita 3 atarĩ aramenya nĩ araura thakame kana nĩ aigua ruo, tondũ nĩ nyamũ ĩyo amĩhũthĩra mũno bangi ĩyo rĩ nĩ disconnectaga nerves communication. Nerves cia iria irutaga information thĩinĩ wa mwĩrĩ igatwara thĩinĩ wa brain, brain ĩka process solution ĩgacokia rĩngĩ, rĩu brain icio igakata ika-disconnect. Mũndũ rĩu ũcio nĩwe tugaga atĩrĩrĩ, already nĩ ũndũ wa kũnyua bangi kana nĩ ũndũ wa kũnyua njohi nĩkĩo aratagarwo nĩ maĩ na ndaraigua heho, nĩ mũrwaru meciria, arwara meciria. Koguo rĩ kĩrĩa ingĩenda mwĩroreri witũ one mũno rĩ nĩ aikare hau athikĩrĩrie kahora, agĩkaga
mathabu ma mundu wao ukoretwe na thina ucio kana wi thiini wa thina ucio agikaga mathabu ma neighbor angira na ni njiguire ndagitari ungiguteithia gukwiragwo nwanyita acoke eke mathabu make we mwene eteithie we mwene tondu onake ithe ndakiri o thina ina indo icio ithe ndakiri o thina irarwarwo meciria onake we mwene agiteithike ni mataro maria tugutarana muthenya wa umuthi na ni uhoro mwega muno ona wi guku ihinda riega ni tondu mweri uyu wa gatano ni wakiona ni ukoretwo kuma mwaka wa 1949 ukoretwo wi mental awareness month yes na riu twi haha nigetha tugikorwo na tugiteithia mundu uria wi haria mucii ucio uremetwo gwika uria arakiriire gwikorwo agika ucio wambiriirie njogo hinda ria aramenya kumitiga thigara na ndawa ingi indo ni nyingi andu matumagira na no tuhutirie twire riu ona andu mundu amba kuigua na twambe ni tugie na githungu rikitwa riu mental health niki kiagire gukorwo gikiuka mutwe-ini wake mundu angeigua mental health ni kuga ugima mwega wa meciria yes no ugima mwega wa meciria mwiroreri witu tukigweta horo wa kuga ugima mwega wa meciria niki ni kuga atiriri mundu ucio ni areciria yes akahota kuhuthira meciria macio gutua matua macio mangithimwo mekirwo kabiro ni matua magiriru ni matua metikiriku hari mundu wothe yes matigakorwo maretikirika hari we wiki ati onawe ungimathima wi hau matwarirwo ndagitari amathime matwarirwo mutungatiri amathime matwarirwo o wothe amathima ni ekuona matua macio ni mathuthuririo na matuo na ni magiriru na ni magiriru hari mundu o wothe na kuoguo ri matua macio magatuma mundu ucio eke ciiko ciiko iria njagiriru ciiko iria njitikiriku nikio maugaga ati mundu ni araiya thaburia ni araiya gasi ni arahenania no anyita kuoguo he matua tuire matua macio matuma eke ciiko itaretikire kuoguo turuga mundu wina ugima wa meciria ni eke ciiko na ciiko citwariririe matua netue matua macio matwariririe ciiko cigukorwo cinjitikiriku hari we na hari andu aria angi kuoguo ciiko icio ri ucio tukauga ni mundu wina ugima mwega wa meciria riu ri yes gukinyaga atia mundu ni ndari na ugima mwega wa meciria kindu kia mbere kiria gitumaga we mwiroreri witu mwana korwo na mundu murwaru meciria kindu kia mbere kiria gikuiraga mundu ndari usawa ni ciiko ciiko iria areka kindu gia keri ni mwaririe aria atia ena mahasira ni aria ri ni uraigua tari mwana waria kana ni mundu mugima waria no anyita tondu wore process ya meciria reka atia kuoguo mitugo kana ciiko na mwaririe icio nicio indo igire iria ituheaga indicators kana ituheaga tu sign twa kumenya mundu uyu sawa kana mundu uyu ndari sawa no ngirora andu aria ingi mana korwo mena mathina mena mathina ma meciria ni megukwira twambiririe kuona hai ndararia uria araragia hai ona atua matua ri auma aruge ngima no riu handu ha gwikira mutu mai matheruka ri aikirire mai riko na ekira mutu mai mahehu ekira mutu na ambiriria gukima kuoguo ri no tene ni arekaga maundu kuria kwagiri kuoguo kambia kuga mutumia ucio ri angahe handu hatarathi atua guthambia indo ri athambia indo na thabuni no handu ha gukamura ri thabuni uyu ri aruta indo na igirira haria ciumagira na ndarutite thabuni mukambia kuona mundu ni ciiko riu murambia kuona mwacoka mwamwariria mukaigua ai uria araria tari mundu wa gukwira ati no arie makorofia matano methi matari meru na ni arakwira uguo kona ni araria kana mundu wa gukwira mundu na mami irio ici ciaku mami ri ndigucoka kuria wehe kindu wekiraga irio ici ni unjikagirira irio thumu ndikaria ringi na karega kuria nwanyita mundu ucio kaigua mwana uyu turiturio murerete na niwe muheaga irio no riu ni arega irio na kwira life ndikuria irio ciaku ni ndiruga ciakwa tondu we ni urenda kundoga riu ukamenya mundu ucio ni areciria no muciririo ucio wake ri wina gathi riu maundu macio nimo turoraga mitugo mwaririe
na ciĩko iria mũndũ areka nĩcio itumaga tũtengererio mũndũ kana nĩcio itumaga andũ matengerie andũ mathare kana gũgĩcaria ndagĩtarĩ a meciria ta ithuĩ nĩgetha tũhote kũmathathaũrĩra ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩmateithia. Koguo nĩ ngwĩciria ndatarĩria wega nĩ nda-define kana nĩ ndauga ũgima mwega wa meciria nĩ kĩ na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka ũkorwo ũkĩmenyeka ndũrĩ na ũgima mwega wa meciria. Nĩguo ona watũtarĩria wega mũno makĩria. Na rĩu kĩũria kĩrĩa mwĩroreria kĩrĩ nakĩo nĩkĩ gĩkinyagia andũ handũ hau, andũ aya makinyaga harĩa nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya macũngagĩrĩria mũndũ akorwo na thĩna wa meciria? Well twĩna maũndũ maingĩ mũno matũma mũndũ akorwo na thĩna wa meciria no toguo ngugĩte rĩ ũmũthĩ tũkwegemera mũno mwena wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi tondũ ikoragwo gĩtũmi kĩmwe kĩa mbere na kĩnene gĩtũmaga mũndũ agĩe na thĩna wa meciria. Kĩu nĩ kĩmwe. Nĩ gũkoragwo na gĩtũmi kĩngĩ gũkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nĩ mwanakorwo na thĩna wa meciria. Ona mũndũ ndarĩ ahutia drug, ndarĩ ahutia njohi, ndarĩ ahũthĩra drugs icio no nĩ ekũdevelop thĩna wa meciria. Tondũ thĩinĩ wa genes cia kwa baba wao kana kwa mami wao nĩ kwanakorwo na thĩna ũrĩkũ na thĩna ũcio. Koguo ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũngĩtũma mũndũ agĩe na thĩna wa meciria. Gatatũ nĩ mathĩna marĩa mũndũ acemanagia namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa yahũrirwo bomu kũrĩa Dusit arĩ kuo nyũmba-inĩ ĩyo koguo akĩmaka akĩdevelop kĩndũ gĩtagwo depression na rĩu atũraga experienceaga traumatic situations cia ũndũ ũrĩkũ ũrĩa wehanĩkire athondekwo akaga kũhona agakorwo nĩ adevelopire a chronic serious mental disease nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩamũhanĩkire kĩndũ ta accident kĩndũ ta gũtigwo kũrĩ atumia mũtumia angĩrwo nĩ mũthuri nĩ amũtiga basi nĩ arwara na egũtũra na thĩna ũrĩkũ tondũ nĩ ũndũ ataexpectaga na rĩngĩ nĩ ũndũ eheanĩte kwĩ mũthuri ũcio kana ona mũthuri aigue mũtumia wake nĩ akua na aratũrĩte amwendete na aratũrĩte rĩu ũkona mũthuri ũcio nĩ agiĩka mũno ngoro na akona ndakona mũndũ ũngĩ ta ũcio na ithenya-inĩ rĩa ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩihũria ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũthumbũra mũno meciria angĩaga gũtungatĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na atungatĩrwo na ũtungata ũrĩa mwagĩrĩru mũndũ ũcio no atũre na thĩna wa meciria. Koguo icio nĩ itũmi ithatũ iria irehaga mathĩna ma meciria. Koguo rĩ tũtikĩingĩre tuge nĩ andũ anini mũno nĩ wega njuge atĩrĩrĩ Wangari nĩ andũ anini mũno marwaraga nĩ andũ anini mũno marwaraga mĩrimũ ya meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa genealogy yao. Tũgĩkaunti tuge ta andũ 10 arĩa tũkũreherwo kũrĩa gwitũ Living Hope mena mathĩna ma meciria he kuma mũndũ ũmwe kana erĩ nĩ 2% or 1% ya andũ arĩa tũngiuga nĩ tondũ kwa bamĩrĩ yao rĩ genes ciao nĩ irĩ thĩna ũcio. Andũ acio angĩ othe anana matirĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩa genes. Haya thĩinĩ wa percentage ĩyo rĩ andũ ta atatũ and especially rĩu gũthiaga na ũrĩa economy ĩrathiĩ andũ ta atatũ kana ana nĩ ũgũkora thĩna ũcio ũmakorete nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ũritũ wa mũtũrĩre makaga solution ya maica ũcio makambia gwĩciria makarora mũrimũ wa meciria na thĩna ũgacũngĩrĩra no athondekirwo koguo akagĩa rĩngĩ na mĩrimũ ĩyo nĩ ngũmĩtarĩria rĩu ĩyo tauga nĩ only 4% that is nĩ andũ ana harĩ andũ 10 mangĩkorwo mena thĩna ũrĩkũ umĩte thĩinĩ wa mathĩna ma mũtũrĩre no toiga no andũ erĩ tu mangĩkorwo marwarĩte thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yao nĩ kũrĩ thĩna ũcio. Koguo andũ aya angĩ aigana 6 marwarĩte mũrimũ ũcio nĩ tondũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi na nĩ wakĩona nĩ waingĩ nĩho tũkĩagĩrĩire gũkĩthiĩ nĩ waingĩ na nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũingĩra na nĩ tugaga atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno ya meciria rĩ nĩ kũrĩ andũ rĩu mũndũ nĩwona mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa genes kwao kwĩna genes tuge cia mũrimũ ta wa kũgũrũka ambĩrĩria kũigua kĩũndũ kĩrĩa tugaga mĩrimũ ya meciria rĩ ĩkontrolagwo nĩ receptors cikoragwo thĩinĩ wa brain receptors kana indo iria ciricibaga information nĩ ikoragwo ci very tolerant na indo ciracikomia na nĩkĩo ũiguaga mũndũ atwarwo Mathare rĩ athecagwo cindano agakoma wanyita
andu meciragia thecagwo cindano agakoma no ta riu ni njiraga andu aingi muno mundu atagikorwo violent ri guti gitumi kia ndagitari gutheca mundu cindano akome no gikorwo ni threat to himself na ni threat kuri andu aria angi hindi iyo nio athecwo cindano ya kumukomia acoke ongererwe ingi ya kuhonia murimu tondu no nginya murimu uhonio tondu wakimukomia rucio kirarabu ndagakorwo ari ona thina no agikorwo ti mundu violent agire guthecwo cindano ya kuhonia thina ucio athie na mbere na kuregain healing oria arathie na mbere na guteithika ni ndawa iriku ni ndawa iyo riu uria ngwenda gukwira ngari ni atiriri na mwiroreri witu athikiririe kwi mundu ungirwara murimu wa huruka tondu kwao ni kuri thina ucio kwi mundu ungirwara murimu wa depression tondu kwao ni kuri thina ucio kwi mundu ungirwara mirimu iyo ikoragwo i thiini wa family no riria akahuthira njohi aigue njohi tera suppress kiundu kiria araigua kia murimu woka aigue njohi ni ra suppress ni ratuma brain yake ihane ta yakomio otoria agithire thibitari atheco cindano akome akaigua njohi ni rako akamenya nie riria ngaigua ringi uguo ndigetikira guthie thibitari ndithiaga nganyua nganyua njohi na nitukoretwo na andu aingi muno mageragia gu suppress conditions cia mental illness na drugs ugakora mwana ni ararwarire traumatic episodes agakorwo na traumatic murimu twitaga CPD arwara murimu ucio ri handu tondu nioi njohi no imukomie ri akanyua njohi kana akagucia bangi kiundu kiria giga suppresso agatia kuigua kiundu kiria agakorwo ri waraigua kiuriu kiriko kiuriu giki kia bangi no agucia kana muguko uyu araria kana njohi no aranyua akambia riu kiria gini giathira ni giakomecwo tondu ni ikoragwo mirimu ya meciria ngari ikoragwo very disturbing very disturbing ati ndungihota ona kwanza kwi ukaga ukaigua ndungihota guikara nginya thi ni kwanganga wathi haria ndungiikara ndungirugamirira ukaigua mwiri ni urarega urugamirire hau so kindu giothe ungiria kana wike kana wiikie thiini wakio utige kuigua uraigua ri gikoragwo kia solution hari mundu uriku hari mundu ucio unfortunately gakorwo andu acio ri okorwo ni mirimu teyo ndakwira ya thiini wa family ri ni ri stages ni hinya muno gukora mwana wi less than 18 years akigia na murimu ucio okorwo wi thiini wa family oria arathia akurite ri niguo thiaga ukurite niguo thiaga ukurite thiini wa genes ciake koguo agikinyia miaka 20 between 20 and 25 or 20 and 28 hau niho ukaga gukuripukira niho murimu ucio ukaga kuripukira no miaka eno engi yothe ni musuppress ni usuppressetwo onakorwo ni uramira tu symptoms tu nduramenyeka kana niguo no riu oimira haha ni mukumenya biu ni ukuripuka na wiki atia na riu hindi iyo roka kumira ni hindi iyo nake mundu uyu aracaria kindu twitaga identity ni hindi in the identity crisis kwimenya curiosity ni inginyua gacohi gaka ingigucia thigara eno ingikate riu koguo ririo riuka amenye uria ndaigua ndanyua njohi ni inginyua ni go suppress aka suppress nake na njohi koguo ni tukoraga gwenda ku make it clear he mwiroreri witu ati ni tukoraga andu aingi muno aria me thiini wa family genealogy ya problem ya mental health ni maingirire thiini wa drugs makigeria gu suppress riu mutirionaga murimu murionaga aria aranyua tondu arathia akanyua akagura na akaige ngi nyumba nigetha kindu kiria giatua guka akigua akagongerera tene riu agatuika ni ohwo minyororo ya njohi kana bangi kana indo icio arakihuthira iga suppress no riu kiundu kiria gitikuoneka riu nyumu guturehera murwaru ni kunyua njohi riu anyuire ona ndethambaga ona ni ahanie taguruka riu ndarutaga wira ni endirie indo nigetha maintain situation iriku situation ire taru ni andu mokaga mena nginya na phobia kiguoya ati tondu uria aiguire ria mbere ndagienda kuigua uguo ringi koguo aturaga ndagitari unjire ndawa eno okorwo ni kundeithia ndikanaigua uria njiguaga ndure ndimenyua kaba ndure ndimenyua na ndikanaigua kiundu kiriku koguo agikorwo ni agia unfortunately ni aingira mwena wa drugs riu egutura huthagira drugs icio nacio drugs icio ri igatuika tolerance thiini wa mwiri wake akaremwo ni kwiruta thiini wa drugs icio koguo ngwiciria ndatariria wega na mwiroreri witu ni anyita ati andu acio no makombaini no atuike athigeire na thina wa meciria ukimudrive guthie drugs ine
nigetha ahote gucapre na ungirora mwana wanyu kana muthuri mundu wanyu ku muci no hote kumenya what niki kiokire mbere. Again ni kuri makoragwo na thina ucio no huthiri wa ndawa cia kulevya macihuthira muno ri makagia na thina wa meciria. Ni tugukicoka hau mwiroreri wakwa ni mwihoko ati no urathoma ni uramenya ririkania murata mundu wanyu aria murutaga nao wira mathaa ni mariri na ugima umuthi turamenya horo wa ugima mwega wa meciria guku gwa Kameme TV thini wa tafarira ya riri na ugima mujitaga Wangari wa Njenga tuhumuke no ni turacoka. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ngatho muno makiria ni guikiria hamwe nani na gucokereria hamwe na ni thini wa tafarira ya riri na ugima guku gwa Kameme TV na ni wanyu Wangari wa Njenga. Umuthi tukiaririria uhoro wa ugima mwega wa meciria ukaririkana mweri wa gatano kuma mwaka wa 1949 niguo ugikoragwo mweri uria waragiririo uhoro wa mental health awareness kuga uhoro wa meciria na hwaini wa umuthi twina mugeni uria aragithie na mbere gugikorwo agitumenyithia uria ungithemania na ndawa cia kulevya uria ungigikorwo ugiteithika we wina thina wa meciria kana mundu uria wina thina na nikio kuririkanagia ikia ndumiriri ino umaririkanie ihinda ni ria riri na ugima na nyingi umere Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV, no twamukire imwe kwa imwe na nyingi ugikorwo ukimenya maundu maria andu maragikorwo makimenya hwaini wa umuthi. Koguo ndagitari ni twagikorwo tugitaukirwo ni twamenya ugima wa meciria kurio ngiuma na ni twagikorwo tukimenya njira ni nyingi na gicunji kiria kinene ni giki turakiona andu maragikorwo makigena thina wa meciria ni undu wa ndawa cia kulevya. Exactly. Riu Wangari tuge atiriri. Yes. Ndawa cia kulevya ri tuga nicio ciina gicunji kiria kinene. Na undu wa mbere cicungagiriria na andu aria aingi tutiritaga kuria gwitu ni aria mena thina wa meciria. Murimo wa mbere ni depression. Ni depression. Ni kuona andu a njohi kana andu a bangi makika maundu ukona mundu uyu tene ni arethambaga tene ni ara contribute tukiaririria maundu arenda kwaria thiko ici ni arehitha muno arenda kumira kuria kwaria na andu aria angi arenda guikara na kuu rumu-ini gwake tondu thina ucio ni utumaga mundu ya isolate akambia kuona tatagiriire akambia kuona ta mukumumenya muno ta mukuona maundu ta mukumuchallenge muno maundu-ini mari areka na nimo maramuhe solution kugwa kare wala murimo wa depression na murimo wa depression wa Wangari andu aingi mugaga atiriri ati mundu ugaga anyuaga aherie stress urahuthira bangi ni stress ma stress maria winamo macio ni maheni to ni wega muno njire mwiroreri gitu atiriri njohire ni depressant
njohi kuheaga depression eh no yo thini wa njohi ri yes ithiaga kuhinyiriria meciria maku it congests your brain ikameguciriria tondu ni kindu githiaga thini wa brain itakioi riu ikambia gukika atia gukihotomia koguo ri yatuika congested ni uku-develop stress wauma stress ugathie traumas wauma traumas ukaingira thini wa depression depression ni rivalis andu aria moe ikoragwo ci ithatu kwi depression mild kwi depression severe na kwi depression moderate koguo kwi depression mild ni depression yes ni uraigua muto waku ti mwega no ni uraruta mawira maku wega na kina kwi moderate moderate ni wihona ni uraigua ta wi murwaru na no wone ndagitari no ura function severe ni iria ati gutiri undu urenda ona kwi hindi urenda guikara nduma-ini mirigiti-ini nginya kwi muthenya ndurenda kuona utheri to wi guku so ugakorwo wi na ringi ni wambia kwaga ta riu hindi njirigite gukorwo na murwaru ndararia na ni depression muramwariria kirite uguo no ni araigua uria arauga mwamunengera irio ndangiria ndaraigua the brain shattered mwamune irio na mwamung'ang'athura guku na giciko amerie irio ndangiingiria gutiri undu arahota ndungiingiria depression ithiite gatuika severe nisi depression ni manifestaga differently to different people with different symptoms but now that is one of the signs so iyo ni depression ni thina wa meciria na yoka niki tondu ni uthirire indo iria cia congest brain yaku ya shat murimu uri ungi ni wa kuguruka murimu wa kuguruka wangari andu aingi muno ni moe mundu anyua bangi ni agurukaga andu aingi ni ngwenda mamenye kuma umuthi ungiria muguka muno ona wage kunyua bangi ni ukuguruka na ndu tumeraga uguo no ithu twaragia from the point of treatment na experience iria tukoretwo nayo ya andu tugamathima na tukona na agakwira matuhuhu maingi muno maria arakwira na wa muthima ndari bangi anyuite we arakwira no muguka ariaga na njugu ciake period koguo ni tuwi andu angi no moke no maagiu-ini na other way no riu we for your own sake ni undu waku we na muturire waku umenye niki ungiria munyamu ucio muno ni ugukurukia na ithuĩ ni tuwi ni ugurukagia mundu na ona tariu uguo turaria uguo ndina patient more than 5 meku ni undu wa kuria muguka ukamathukia meciria na uthukagia meciria na kuguruka ukambia gwika maundu matari mama ukambia gwitikia maundu matari mama riu tandu tacio ndirakwira mundu ageka akaugaga niwe Ngai na agetikia niwe Ngai na gutiri mundu ungimwira tiwe Ngai ungiagetikia niwe president kamwira riu nini mimi ndio sasa president wa Kenya na akambia gwika maundu kuu kwao ta niwe president akambia kwaria maundu niwe president macio ni mathina ma meciria makurehwo na undu wa kuhuthira ndawa cia kulevya na unyui wa njohi thina uria ungi urehagwo ni murimo wa thina uria wa meciria urehagwo ni ndawa cia kulevya ni murimo wa anxiety anxiety ni murimo wa guikara wa kwanganga mwiri waku ndungihota gukindiria handu hamwe na nduramenya niki cikoragwo ci stress ona andu aingi muno ni ukuigua ringi ni maratwikira nda na kwina electrons cirutagwo thiini wa mwiri transferagwo ni brain cikaima ni uguo ugitwikira nda igatumwo igathii thiini wa brain yaga ku provide solution na yo ikahotomio ukarwara murimu wake murimu ucio wa anxiety murimu wa anxiety ni muru muno tondu ona mundu ndari undu angihikira arikie murimu wa anxiety ni muru muno tondu ona ni ukinyaga handu ukambia kuigua guoya ukambia kwihitha koguo ndungihota kuruta mawira maku tondu ni urona nginya andu aria ngitamaramenya so ukambia kwihitha matikamenye uguo uraigua no matingimenya no riu we tondu niwe murwaru ri niwe ureciria in that manner wanyita no ukambia kwihitha ni ugukora nginya mundu urauga ndae guthi wira ndakae guthi kuonwo ni andu mamenye uri uraigua no andu matingimenya riu ungiuka wikare thi hau ri itagwike assessment ingimenya wina thina wa meciria ingiona ukianganga haha ugathi ugakinya haria ugacoka haha ugathi haria ri ni ngwiciria we no cuguri ciaku na maundu maku wikete no itagwike assessment ingimenya wina thina wa meciria no me murwaru aigua kiundu kiria araigua ni egwitigira guthi mbere ya andu kana handu haria andu nigetha ndagike atia ndakamenyekane na ni mwanganga ucio ukoragwo wi muru o ati ndangihota ku defend koguo ri
riria rimenyeka ri Oh, yes. arigia na another shock ya ati ni ndamenyeka Nĩndamenyeka. ni ndamenywo ni andu ndi murwaru ni ndamenywo ni andu ndiraigua wega Yes. no na hindi yo mundu ucio murwaru ri onake we mwene no age gukorwo akimenya niki kirathi na mbere thiini wa muturire wake until riu athi kwi ndagitari eko assessment na erwo kiria kirathi na mbere naki thiini wa muturire wake iyo ni mirimu itatu ina ndagweta iria irehagwo ni depression murimu wa mwisho ni murimu wa iria irehagwo ni uthuri wa ndawa cia kulevya na unyui wa njohi murimu wa mwisho ni murimu wa bipolar murimu wa bipolar ni tondu kindu kiria tugaga thiini wa brain ya mundu ni kuri kindu gitagwo dopamine dopamine niyo ikuheaga gikeno kana kieha niyo controlaga gukorwo na gikeno kiingi na kieha kiingi niyo moderateaga ati kungikorwo ni ukuireirwo ri ningi ndugukimuni muno nawe ugikue iyo brain iyo gland niyo ikoragwo ikontrol uhoro riku uhoro ucio ati wona wagia kieha ri ndugukigia kieha nginya nawe ugikue tori okui iyo niyo iteithagiriria gukontrol okorwo ni gukena ri ningi ndugukenuka nginya ringi ugie na injuries uruge ukene utheke akuhi ugie na thina no anyita iyo niyo controlaga ati ni ugukena moderately no receive gikeno kiria gikuringana na undu uria wekiki kana ni ugukugia na kieha no kieha kigikorwo ni moderately ni ugwitikiria gwika nginya maundu maria mangĩ kana gu take charge okorwo ringi ni murwaru winake ni ukuhota gu control no hote gutungatira murwaru uriku okorwo ni mundu tocio ni kurusi mwaru ucio wa family one riu ni ukuhota kunyitana na aria angi ona muri ona kieha muhote gutabania maundu maria magiriire nigetha uhoro wake wa send off no ungikorwo ndurahota gu control riu uria ngwenda kuga ni atiri dopamine niyo control maundu macio ri niyo ikoragwo kindu kia mbere kuhitwo ni drugs ungigucia bangi uhuthire migukeo kana unyue njohi nicio ikoragwo cia mbere kuhitwo na yahitwo uria ikaga ni grad kana ni kataka juice karia tuga bio juice iria ikoragwo thiini wa nda iria thiaga irio riu iyo ikoragwo thiini wa brain nigetha ihote guteithiriria brain ku produce solutions cia maundu maria mundu areka ungihuthira drugs na njohi dopamine iyo ithie imenyerete indo icio ri ithiaga nayo imenyerete kuruta grad iyo hatari na kieha kana ikamenyera kuruta grad iyo hatari na gikeno kiagiriire guheo gitumi kiu koguo ika produce maita okorwo yagiro ni ku produce giciko kimwe tondu ni kwagia na kieha hindi iyo rahuthira drugs na gutiri na kieha guti mundu ukuite ika produce iciko ithatu iciko ithatu igaitiririo thiini wa brain nerves kana brain receptors ikahariria brain gucira atiriri kwina ugwati munene muno no gutiri gutiri no gwati nikio ukoraga andu acio makiura kana makehitha kana ugakora mundu ni areka maundu very strange no anyita tondu dopamine ni producerwo nyingi gukira uria yagiriire hatari na gitumi no ni tondu ni ahuthirire ki drugs iria riu nyamu iyo in fact iyo niyo kindu kia mbere ndagitari mambaga gu control nigetha icoke normal icoke normal haria yagiriire riu nyamu iyo ri tondu niwe control mood ri riria yaremwo ni gu control mood ciaku in a normal situation niguo wiragwo wina mood swings na mood swings icio ri nicio si definaga bipolar so ugakorwo wina bipolar 1 kana bipolar 2 kuringana na mood swings ciaku uria irathie na results koguo nginya kwina bipolar 1 kwina bipolar 1 na kwina bipolar 2 no tiganu ni kihihi nacio utiganu wacio ri ni behavior ria wika after no agia na mood swings icio oko we low we wathie low ringi ugakorwo we low muno ukehingira nyumba na ukahingana kuu thiini na guti mundu ukwariria na we tondu uretika kwi definition iria ihuthagirwo ni ndagitari cia define bipolar iyo akorwo ni kurakara warakara ukahakara ugakorwo ni wabunjanga thani ni wabunjanga ndirisha okorwo uma na TV ni wamibunja after some time mood ciaku ningi ciambia harmonize ri ukambia kurigwo no wikire maundu maya mothe niki gitumire njike maundu maya mothe so hari uria ndagitari tuhuthagira systems kana tools cia ku assess murwaru oka na tukumenya ni bipolar 1 kana ni 2 kana ni kakorwo ni mwena wa depression tukumenya ni depression A level iko so iyo ni mirimu ya meciria na mundu anagia na mirimu ya meciria iyo ri
wa Ngarĩrĩ yes aingĩraga ũrĩa ngũtarĩirie twarĩa tũkiuga ũmenyaga mũndũ ena mũrimũ wa meciria nĩ ciĩko na mwarĩrie okay mĩtugo na rĩu tũkĩingĩre thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ andũ aya makoragwo nayo igatũma mũndũ amenyeke ena thĩna wa meciria ona nĩ njega nĩgetha na andũ tũrakĩrorera tũrĩ aingĩ rĩu nĩ mona ndariri icio makamenya nĩ mĩtugo ĩrĩkũ oh yes haya tamba ũmenye atĩrĩrĩ Wangari mũndũ anatuĩka nĩ aranyua ndawa cia kũrebia na nĩ arahũthĩra njohi then nĩ agĩaga na mũtugo mũtugo wa mbere ũkoragwo wĩ gũ-sustain tabia ĩyo nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ sustain tabia ĩyo tondũ we anyua nĩ araigua wega inyuĩ ndarĩ na thĩna na ndarĩ na wĩra wanyu inyuĩ arenda we aigue wega tũmĩtaga feeding the pig arenda kũ feed kaũndũ kau aiguaga anyua rĩ atũre akaiguithagia ũguo nĩgetha kamenye tondũ nĩ kamenyerire so akagĩa na kĩndũ gĩtagwo maheni maheni na Ngarĩ nĩ nyendaga ngaririkania mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ maheni nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩa indo iria mũgwanja Ngai athũire mũno gĩgĩkwo nĩ mũndũ maheni tũmĩtaga a lying tongue rũrĩmĩ rũrahenania nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa Ngai athũire mũno na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai akũhũre mũno na mahũra make na punishment ciake tondũ it is an abomination to God a lying tongue na andũ aya matuĩkaga pathological liars no magũtunye mwana meca ma atĩ mũndũ ũcio no akwĩre andũ makahenanagia nginya mamu wao nĩ akuĩte kana mamu wao thibitarĩ ICU na nĩ arerwo mathiĩ makarutwo thakame na ndarĩ na 500 ma fare cukuru arakũhoya 500 ma fare agĩcoka kũmenya rĩ mamu wao na gũthiĩ thibitarĩ arĩ mbeca ciarĩ cia kũfeed the pig kana ciarĩ cia kũnyua nĩ arĩ mũng'aru mũno endaga gwĩka atĩa nĩ arenda kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũngĩ maheni mecama mũno maheni mangĩtũma ũmahe mwana nĩgetha meke atĩa so behavior yao ĩgacenjia ũndũ ũrĩa ũngĩ Wangari nĩ kũiya andũ aingĩ ndehagĩrwo kũrĩa rĩu ndamũrehe tondũ nginya mũcere mũgũre wĩ wa ndrobu nĩ aimaga naguo wĩ mũhuko agathiĩ kwendia nĩgetha onakorwo mũcere nĩ kilo 2 ciumaga 500 egũciendia 100 kana 200 one mbeca ciĩgũthiĩ gwĩka atĩa maiyaga makaiya kũrĩ maiyaga makaiya nginya ngasi ĩrĩa ĩraruga na mũtumia na nĩwe ĩraruga agakora ngasi ndĩrĩ kuo kana okorwo nĩ thaburia agakora thaburia karĩa gacairĩ nĩkĩ itarakona thikũ ici gũkũ kahũrirwo bei na gathiĩ so magatuĩka aici oru makagĩa na mĩtugo ya kũiya ũndũ ũrĩa ũngĩ wa Ngarĩ nĩ brain tũmĩtaga atĩrĩrĩ compliance brain yake ĩkaga ũguo igatuĩka retarded wanahũthĩra drugs icio mũno rĩ brain yaku nĩ ĩgũtaraga igakorwo ndĩreciria wega ugakorwo ureciria ta mwana ugacorwo ndurahota ku produce solutions cia maundu maria me mbere yaku kuringana na uria wagirire to uria tugire ugima mwega wa meciria matua maria ugutua na ciko iria gwika no nginya cikorwo cinjitikiriku kuri we na kuri andu aria angi kuguo gikorwo citigwitikirika ni kuonania brain yaku ni eka atia nikio wonaga andu aria magucagia bangi na kuu kwanyu ri mathiaga hau thoko-ini kana kambe ya kwanyu ena giko ndarethamba nĩ arenda gũtũmwo nĩ mũndũ wa mũkawa akagĩre maĩ mũtũngi ũmwe akagĩra maĩ mũtũngi ũmwe agoka akaneyo ciringi 10 akerwo ngĩrĩra maĩ mangĩ akauga ndekwamba kũgĩra akamba kwĩhitha agathiĩ harĩa akũgũra bangi agucie nona matua marĩa aratua kuguo na ndarona bata wa kũgĩra mũtũngi ũngĩ agĩe na ciringi 10 kana ciringi 10 ici ciane aneyo ambe ahũthĩre tondũ ona efotire kumikaga tondũ nĩ atũmirwo nĩ mwĩrĩ wake athiĩ agacaria ciringi 10 nĩgetha eke atĩa ukona ona angĩgĩa na ciringi 20 ndangĩciria rĩu cipaci ĩno tondũ nĩ ndarũku rĩ reke ndĩmĩthondeke ekuona kaba gũthi magũrũ no agũre kanyamũ karĩkũ kuguo brain yake gatuĩka retarded ndarahota kũgĩa na mwĩcirĩrie ta wĩna ũgima aya wona brain yatuĩka retarded wa Ngarĩ rĩ mũndũ ũcio atuĩka lazy kuguo no ngĩmũhe wĩra na nĩ njũĩ mwĩroreri witũ nĩ egũtwĩra andũ acio manyuaga nyamũ icio ona ngĩmũhe wĩra rĩarĩ ekũruta ũrĩa wagĩrĩire kana rĩarĩ ekũruta ũkinyanĩre ũrĩa ũkwendaga tondũ nĩ atuĩka brain yake nĩ atuĩka kĩ retarded tũthiĩ ũndũ wa gatatũ nĩ gũtuĩka selfish andũ acio moe me I and myself
ona angĩkorwo nĩ mwana ndegwĩciria ũrĩa wĩ hau hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha tuokĩte na mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩndakwĩrire nĩeraga baba wawe na thĩna wa iria rĩa mwana agatũmĩrwo ciringi 50 cia iria rĩa mwana handũ ha kũgũra ciringi handũ ha kũgũra iria akagũra Piriton akahe mwana akome nĩgetha icio ingĩ ciringi 40 rĩ agathiĩ kũnyua njohi nwanyita nĩguo nona I me and myself matuĩkaga selfish in fact ũngĩkora andũ acio magĩcomplain mĩciĩ-inĩ kũrĩa marĩ macomplainaga maplayaga victim kũrĩ victim nĩ kuga niĩ no nĩ muonaga no niĩ ngoragwo na thĩna inyuĩ mũtionaga no niĩ mũhinyagĩrĩria no niĩ mũteciragia nĩgetha maiguĩrwo tha tondũ maheciria me maũndũ mothe nĩ niĩ no niĩ mũtekagĩra no niĩ mwĩkagĩra niĩ no niĩ mũtanjĩkĩire ona no niĩ mũtathomithirie mwandĩkire gũthomithia maũndũ macio monaga niĩ matihotaga gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ ũcio nĩ thĩna ũngĩ na nĩ behavior tugire rĩu nĩ mĩtugo tũrarora ĩyo nĩ behavior ĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo me rude sometimes they talk arrogantly no makwarĩria ũndũ ũkarigwo ũyũ mwana tũrehagĩrwo kũrĩa gwitũ ũkaigua ũrĩa ararĩria mũciari mwana ũcio na rĩngĩ ti mwana nĩ mũndũ wĩna mĩaka 35 mĩaka 40 no ũrĩa ararĩria mũciari wake ũkarigwo Ngai no yo kaiguĩra andũ tha tondũ rĩngĩ we kũringana na ũrĩa ũĩ ũguo matuĩkaga rude magacoka magatuĩka ruthless na magakorwo matirĩ na ũmũndũ tondũ ũndũ ũrĩa wĩingĩria thĩinĩ wa already mũrimũ ũthũkirie meciria koguo behavior ĩgaka ĩgacenjia ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo me antisocial kũrĩ andũ mahũraga Wangari nginya aciari ao ona ũkona nginya ona ta rĩu tũreheirwo ũguo nĩ ũrona me hau no weheririe mũciari ũmũigagia haraihu tondũ no ekũhũra nĩ ũkĩmũhũrĩra o hau nĩ ũkũmũhũrĩra o hau mbere yanyu na ti rĩmwe twana ona ũguo kana merĩ no mũndũ ũcio ũrahũra mũciari wake kana agaikia mũciari wake ngundi rĩ kana akamwĩra kĩũndũ akamwĩta kĩũndũ kĩrumi ũtangĩenda kũgweta mbere ya andũ ukaigua nĩ eta mamu wao kana baba wao rĩ no mũndũ ũcio nĩ mũrwaru meciria ona tũkiugaga nĩ kĩrĩa tondũ behavior nĩ yekatia nĩ yacenjia ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũguo tũiga untidy mũndũ ũcio ndoĩ gwĩthamba ndoĩ kũhũra nguo gwake ũngĩingĩra nyũmba ũcamanagia na nguo mũrango-inĩ na ũyũ ũngĩmwĩra ona ndangĩona ũcio tarĩ ũndũ ũcio ti ũndũ harĩ arona gwĩ sawa ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ behavior ĩngĩ rũmagĩrĩra rĩ nĩ gũkorwo tondũ nĩ atuĩka antisocial akambia kũrũa akambia kwaria ũru ciana ikamũmena ciana ikamwagira gĩtĩo ciana ikambia kũmũruma nake akambia gũciruma mũtumia akarakara akoya ciana akombora ciana ciakwa itikũrerwo na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩno gũkagĩa na kĩ na divorce by the way hau na andũ aingĩ mũno arĩa mananyua na arĩa menao kũu kwao nĩ wamatwĩre nĩ aigana makoretwo macohi-inĩ macio na nĩ ma-maintainĩte family kana arĩa mara-maintain family icio mena thĩna mũnene mũno atumia acio na ciana icio rĩ nĩ kũũmĩrĩria momĩrĩirie kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ Wangari ithe matiragĩkua gũkua andũ arĩa kũnyua njohi na drugs icio either makue nĩ kwĩyũraga makorwo na suicidal thought kana meyũrage morage arĩa angĩ kana moragwo nĩ mĩrimũ ĩno ona rĩngĩ mũndũ no agĩkĩra bara wa mathĩna ma mũtwe nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma mũtwe ũgakora nĩ agũthwo nĩ ngari kana nĩ agũthwo nĩ nduthi na ũhoro weka atĩa wathira tondũ nawe meciria make matiuma kũndũ kũrĩkũ ũndũ ũcio ũngĩ twauga angĩkorwo nĩ ũgũkocwo nĩ gĩkuũ rĩ then nĩ wakĩona harĩa tumire o ũnyui-inĩ tugoka nĩ arwara no menye twatarĩria mĩtugo tondũ wa kũrwara meciria kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno Wangari ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ya ĩafektaga ciĩga icio ingĩ cia mwĩrĩ ta ini ĩka-affect mahũri arĩa manyuaga thigara na bangi na cica icio inyugucagio kana vapes icio iranyuo ĩka-affect kĩni gum cancer nĩ gũkorwo na cancer ya kĩni nĩ ũndũ wa arĩa mahũthagĩra mekagĩra kwĩna tũnyamũ tũtagwo nicolate pouch twĩkagĩrwo kũu kanua-inĩ kana arĩa mahũthagĩra mbakĩ mekĩraga mbakĩ haha kĩromo-inĩ gĩgakorwo nĩ iraingĩrana na kĩni gĩaku igathũkia magego igathũkia lining yaku ya na thĩinĩ ya intestine na mũmero kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ũmũthĩ twaria ũhoro wa mũrimũ wa meciria drugs icio ũrĩa ithũkagia meciria mũthenya ũngĩ hihi ndĩũka rĩ nĩ tũrĩ combine tuge atĩrĩrĩ nayo nĩ ciĩga ingĩ irĩkũ cirehagwo
cithũkagio kana irwaraga nĩ ũndũ wa gũhũthĩra nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Rĩu rĩ Wangari tũtikĩingĩre ũrigiti nĩguo nagwenda kũmenya thutha wa mathĩna maya mothe rĩ na nĩ mathĩna tuonaga andũ mena mo kwĩna kĩhonia kwĩna mwĩhoko gũteithĩka. Ũcio nĩ ũhoro wa ma kwĩna mwĩhoko. Yes, kwĩna mwĩhoko tondũ nĩkĩo Living Hope for Mental Health ĩkuo, nĩkĩo Living Hope Counseling and Treatment Center ĩkuo. Kwĩna mwĩhoko tondũ nĩkĩo twĩna Mathare. Kwĩna mwĩhoko tondũ we mwĩroreri witũ hau hanyu kũu gũkuhĩ na kwanyu thĩinĩ wa thibitarĩ wa General, okorwo kwanyu thibitarĩ yanyu nĩ mũmĩtaga General, kwĩna ndagĩtarĩ wa meciria kũu. Thibitarĩ ciothe citagwo General Hospital cina ndagĩtarĩ wa meciria. Waingĩra kũu nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ wa meciria na nĩ ekũhota gũtungatĩra mũndũ wanyu ũrĩa ũrwarĩte meciria. Koguo kwĩna mwĩhoko. Ndagĩtarĩ ũcio twĩtĩkĩrĩtio nĩkĩ gũthondekana tondũ nĩ kuonekanĩte atĩ mũrimũ wa meciria ũngĩthondekwo na ũrũmĩrĩrwo nĩ ũhonagwo. Now ũthondekagwo atĩa mũrimũ wa meciria? Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ na nĩ nyonete mistake ĩno ĩna andũ aingĩ mũno. Mũrimũ wothe wa meciria wendaga ũbacĩrĩri wa kahora mũno. Na nĩkĩo andũ aingĩ mathiaga Mathare mũndũ wa agathecwo cindano merwo akome makauga matirĩ na mbeca makainũka nake. Mathi maikaikara makanyua ndawa mĩeri 2 magatiga. Ningĩ maikara mĩeri 3 ĩna akarwara rĩngĩ. Tondũ wendaga ũbacĩrĩri. Ndagĩtarĩ no nginya akorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ tugire gatagatĩ ka matũ nĩko mũndũ ũngĩgĩthaka nako rĩ ithuĩ ndwathũkĩria mũndũ mũtũrĩre wake wothe wa maica make. Koguo nĩ ndagĩtarĩ no nginya tũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno tũkĩhe mũndũ ũcio ndawa tukĩmũrora thutha wa kũmũhe ndawa ĩyo rĩ tũramũrora nĩ mĩtugo ĩrĩkũ aragĩa nayo, healing progress yake ĩrathiĩ atĩa. Koguo ũndũ ũcio ũgakorwo wĩna ũbacĩrĩri mwega mũno. Ũndũ wa kerĩ ũngĩ-imagine mũndũ ũcio agĩgakinya nĩ kũnyua njohi kana bangi kana drugs icio arware meciria rĩ, no imagine Wangari ahũthĩrĩte ihinda rĩigana atĩa. Nĩ ũkoraga mũndũ ũcio rĩngĩ ahũthĩrĩte ihinda rĩa mĩaka 10, ihinda rĩa mĩaka 5, ihinda rĩa mĩaka 15, ihinda rĩa mĩaka 20 nĩ arwara. Rĩu we ũgĩcoka gũka kwĩ ndagĩtarĩ ũrenda ndagĩtarĩ amũthece cindano na ahone tarĩ thubana tarĩ makanika atĩ nĩ thubana ũgũcenjia wĩkĩre ĩngĩ ũhingũre wohe ngari ĩthiĩ. Hapana. Oguo ete ihinda inene gũthiĩ down the stairs meciria makarwara, noguo tũkuoya ihinda inene gũthiĩ kahora ningĩ tondũ tũtikwenda ningĩ gũteng'eria tũthũkie harĩa hatigarĩte kana tũthũkanie mũno. Na tũraria ũhoro wa meciria atĩ mũndũ ũcio akorwo atekũbehave wega mwahe andũ arĩa o wĩra wa gũtũra na thĩna ũcio nginya tene na tene. Koguo tũgũthiĩ kahora kũadapt thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ. Na nĩkĩo tugaga nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ mũrimũ wa meciria no nginya woe ona angĩkorwo na kamũrimũ kanini atĩa no nginya woe between 3 months gũthiĩ na igũrũ treatment. Na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wega mũno thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 14 o rũcinĩ ndokaga gũthondeka andũ a meciria. As we speak ũguo tũraria nawe ndĩ nao makĩria ma 18 thibitarĩ ndĩrathondeka admitted. Ti andũ atĩ maroka makĩinũkaga andũ admitted. Ngwenda ũthikĩrĩrie na woe tũmĩtaga advice ya tũhũ. Ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ mũrwaru wa meciria nĩ egũthondekwo athondekwo wiki 2 ahone. Nĩ progress. No athondekwo wiki icio 2 agĩe na improving progress ironania nĩ areka atĩa no ti kuga nĩ ahona. Nĩ kuga ũngĩona mũndũ mwatũrera mũndũ ũragũrũka akĩrũgarũgaga athecwo cindano ĩyo ahorere ti kuga nĩ ahona atĩ rĩu wĩ ũnengerwo mũrwaru waku mũinũke nake. Nĩ kuga nĩ akamwo down rĩu tũndiru na problem. Problem ĩyo nĩ gũtwarithi kahora akanyua ndawa mũkarora mũtugo akanyua ndawa mũkarora mũtugo akanyua ndawa mũkarora ciĩko. Ũguo nginya muone nĩ mwahota ku achieve greater goal ĩrĩa atĩ mũndũ ũcio no mũmũneane ainũke athiĩ na mbere na ndawa okage kiriniki tondũ nĩ twagĩa na confidence. No rĩu ũndũ ũrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma haha mendaga ũke we mũthece cindano akoma nĩ ũguo okera ũcio tũinũke nake. Nake ndagĩtarĩ tondũ ndangĩkũboci rĩ agĩka ũguo ũrenda no mũkĩnina wiki 2 mwĩ hau rĩngĩ. Asante sana woi mathaa maitũ nĩ makundera andũ megũkũnyita atĩa nĩ ũndũ wa ciũria na second 30. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ciũria mũndũ angĩenda kũnyona twĩ kũrĩa Living Hope
for mental health nĩ thibitarĩ wa ũrigiti wa meciria wĩ Kahawa West hakuhĩ na Kamiti Prison. No mũndũ angĩenda kũnjarĩria nĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0721 863577. Njokere rĩngĩ namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrandĩka 0721 86